Taria diabetes neke na hiyo ule gwithiaga thiini wa mwiri gwatuika wakorwo cukari waku ni waigira kuri uria utagirirwo gukorwo thiini wa thakame yaku no uria mwiri ugikoragwo ugiikara na agitutaria na maundu maingi muno makiria na nitugukirora ona uringihota gukorwo ugithondekwo no kirigitwo murimu ucio wa diabetes na no kiri ugwatini wa kugia murimu uyu na tungikigiririria atia tugigithie na mbere ririkana tukiri live mwena wa Kameme TV Kenya niyo Facebook page ito na tukiraga we how it's very good share na ririkana ungenda gukorwo wina kiuria kwi ndagitari no ukorwo ukimuria no utwandikire ku thiini wa Facebook page itu hau thiini wa mawoni maku tige kiuria nigukorwo ngikirora kana ugituhurire thimu na mbere ya thimu ni gukorwo kigerera hau thi wa gicicio giaku nigetha ukiaranirie na ndagitari kuri uhoro wa diabetes tondu ndagitari ikoragwo na maundu maingi no tumuthi turakiaria uhoro wa diabetes atugithie na mbere ndirakuririkania atiriri ndiranengeria mundu kahinda gatakiri kuraihu mbeca ciake iria gukorwo akihotanira na ni njira huthu muno makiria wathie kure thiini wa M-Pesa yaku urekera paybill ya 5703131 account name ugekira pata besha ugekira shiringi 100 paybill ni 5703131 account name ugekira pata besha ugagikira shiringi 100 na wagikorwo na kanya agukihotanira besha icio na tukiri na muhotani witu uria turakinegereria akimanjika gia shiringi 5,000 na niwe Miriam Mago 0 namba yake gakirigia na 331 Miriam Mago no wakihotania besha ciake shiringi 5,000 ikitukeranirie na Miriam uhoro waku Wega pio we mwega ni kwega we mwena uriko Miriam Gikondo gwitagwo Nyathuna Nyathuna Kiambu County Kiambu County niki wikaga kuu Nyathuna Huko mathaga nyoni ngitwaraga Nairobi oh wonderful tatureka ni wagithaka rucini rwo muthi pattern uria wa gukorwo gika ni ndathaka ndathie lipa na M-Pesa 570 331 ndandika akaunti ni pata ndagikia igana waikia igana rimwe na ndakira kumenyithia ati Miriam ndenda kunegeria mbeca ciaku ciringi 5,000 iria wakorwo kihotanira ndakena karibu sana asante no githi na mbere na guthaka wahota gukihotanira ciringi 100 asante sana Miriam gia na muthenya mwega karibu sana asante haya Miroreri wa Kameme TV tukithite na mbere na gukunegeria mbeca na gukunegeria ngishiringi 100 kugithi na mbere na guthaka nigetha tugikare turi andu makihotanire mbeca courtesy of pattern na tugithie na mbere na kwaraniria na ndagitari nitukwaritie horo wa dariri na ni njui hakire na dariri ingi tugugithi na mbere na guthathaura ne dari horo wa general body fatigue mundu araigua nogereire tondu cukari ni wingirie thiini wa mwiri na ndukira akikuhe energy kaundu kangi maiguaga cukari ni uthukagia maitho muno na nikio mokiraga mundu cukari utari waingiha muno ri aiguaga kindu tugaga marundu oikarete thi toguo tuikarete wathi gukira ri uraigua ni ta thiurura na ndurona wega bald vision ndurona wega marundu na cukari ni tugire waingiha thiini wa thakame ri ni utwikaga toxic koguo ni uthukagia nerve twitaga the optic nerve na nigetha nduhota kuona wega koguo muthikiriria ungikorwo ni waigua marundu no wega guthi kurorwo ni ndagitari ndukarikorwo ni cukari uingihite thiini wa mwiri waku kaundu kangi ni makuekaga prone to infections tugaga thakame ni ikoragwo na bacteria na he uria mwiri waku immune yaku ihota gu control bacteria icio hindi ria cukari waingiha thiini wa bacteria ri remember cukari uturauga ni uria uretwo glucose any microorganism thiini wa mwiri ri ni yendaga cukari for growth and development na multiplication so ungikorwo wina bacteria thiini wa mwiri ri kana ni bacteria kana ni viruses kana ni fungi ri cukari waingiha thiini wa mwiri ri utwikaga irio cia bacteria iria kana cia microorganisms iria koguo riu ugatwika mundu wa kugiaga infections maita maingi muno na the most common type of infection inyitaga andu a cukari ri ni iria twitaga UTIs urinary tract infections ukona urathondekwo muthi
ugiikara mweri ungi ni uthondekirwo irathie o ikunyitite kaingi maita maingi ni kuonania cukari uyu ti well controlled thiine wa mwiri kana ni woingihire na nduri wamenya so turera murwaru ni muthikiriria kana mwiroreri nigetha akorwo agiuga maundu mau mothe ngoretwo ngiigua ri ungiona ni makinya matatu ri manitwa classify na twauga wina cukari thie thibitari urorwo na urira wakinya thiine wa thibitari ri ni test iriku ciekagwo cigukuonia ati wina cukari the common one ni karega thecagwo kara ukarutwo thakame gagekirwo ga strip ini gagakwira sugar levels ikinyite ku kau ni ga test kamwe ni twikaga kindu kingi gitagwo urinalysis kurora mathugumo maku mahana atia mathugumo naturally kana kimwiri matiagirwo ni gukorwo na glucose levels so cukari waingi hari tugire kidneys ni ciiriteithia mwiri kuruta koguo turikora cukari thiine wa mathugumo kaundu kangi ngienda kuongerera ta sign and symptom non-seasoning kuria gicagi-ini ri andu aingi mathugumaga to nginya uthio thugume kioro andu aingi mathugumaga kuu bara-ini ungikorwo ni uthugumire handu rugito-ini na mathugumo mau wona mario ukona ni magia thigiriri tucietaga thigiriri kuria gicagi menya mathugumo maku mena cukari na ni iria tureta glucose okay uguo ni kionaga cioro imwe ri ni igeaga tuthigiriri tondu mathugumo mena cukari koguo tweka urinalysis ni turoraga tukona ka mathugumo mau mena cukari as a test measure ya kuonania mundu ena murimu wa cukari na ukorwo ina kiuria ndagitari tondu takio ni joy pressure ni ri sijui ke over nigetha mundu amenye namba ni kirete hiyo koragwo ina mberiku yes okay cukari normal wa mundu utari wamenyeke na cukari ri uria urauga ni ndi normal ri wagwo ni gukorwo we between 5 to 7 okay ucio ni we sawa ucio we sawa uria twitaga random blood sugar woka na wajia guthimwo ungikorwo ni wakira 7 tugwetaga pre-diabetic naho ningi ha niho ka classification ya diabetes pre-diabetic na he uria tukuga ni diabetic uyu turauga ni pre-diabetic iri niwe turenda go save muthenya wa umuthi tondu riu haha niho pre-diabetes bangagwo kana manageagwo na diet yes, okay, na at pre-diabetic level ne twikaga reversible alright okay tondu no uheo kindu rwariungu ruria rutwike revived na ruhote kuruta insulin hormone ya kuigana na sensitive ya gukua cukari uria no haria watwika diabetic yakira 7 yakinya na ku 10 kuri thia nginya o 30 very critical tugaga na emergency case na such a patient ni athiaga even into coma wanyita so turageria go save modo tukimuhe signs and symptoms nigetha akahota guthi kwi ndagitari tene moso atumia riria twakinya in menopause okay ejire ya hormonal imbalance ni tutwekaga candidates a murimu uyu ni tondu so many hormones ni ithogothanaga thini wa mwiri na cia thogothana thini wa mwiri ri ona insulin as a hormone ni thogothanaga koguo nae wita mutumia at that age ugatweka candidate wa kugia murimu wa diabetes. So riu turorete kuri risk factors ni maundu mariku mangicungireria ukorwo kirwara murimu uyu wa diabetes. One ni dauga age hari atumia gukinya menopause it's an old age na no ginya turethie into that transition no utwike kugia mundu wa diabetes kugwa ni kuma 40 years kana 50 tutige gutwika very specific on age tondu kuringanaga uria we menyereire na hari ugukinyira age iyo another thing ni kindu gitagwo ungikorwo wina chronic illnesses ichingi tugaga non communicable diseases ri ta kindu gitagwo blood pressure ri ici ithiaga ikuanite no ndathomithanirio horo wa arthritis ngiugoria thiaga ciaranireire na ungikorwo wina blood pressure no gukorwo ukigia diabetes no ungikorwo wina diabetes anytime blood pressure no yuke kogwo ndauga atia ungikorwo wina mirimu ingi no tatureta high blood pressure anytime cukari onaguo no uke kaundu kangi ni mirire ni twatwikire andu akuriaga white foods all the time
andũ a nutrition matuthomithagia thani yaku ũrĩa ĩkoragwo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo portions cia carbohydrates ciagũkorwo very minimal, proteins igakorwo inyingĩ gũkĩra carbohydrates, na vitamins kana mafoga makorwo nimo maigĩtie gĩthani kĩu. But what do we do? Ngima ĩkoragwo ĩkĩgima, tufoga nĩ tũnini na nyama nyingĩ. Okay, no, I know mboga nĩ ũkũhũna tondũ kĩrĩa tũrenda rĩ tũrĩaga tũhũne, tũtirĩaga nĩgetha tũgĩe nutrients. Twagĩrĩirwo nĩ kũhũna nĩ tũgĩe nutrients kuma irio iria tũrĩire. Okay? So nĩ to reduce our carbohydrates intake. Ũrokeire ngwacĩ, warokera ndũma, gwĩkinya thaa 7 nĩ woire gĩtheri, nĩ woire ngima kĩna waru na hwaĩ-inĩ otaguo. So nĩ to reduce carbohydrates citũ nĩgetha tũtige gwĩkĩra into the risk ya tũrawĩta ũgwati wa kũgĩa mũrimũ ũyũ. Another thing nĩ obesity. Ndigũkorwo ngĩingĩrĩra andũ arĩa mena weight nyingĩ, no nĩ tuonete mũndũ wĩna kiro nyingĩ gũkĩra mwĩrĩ wake rĩ, na tũroraga na kĩndũ gĩtagwo BMI rĩ, hena overweight na hena kĩndũ gĩtagwo obesity. Koguo overweight wĩna kiro nyingĩ, obese kiro ona itingĩtarĩka nĩ excess. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ obese wĩna kĩndũ twĩtaga extra adipose tissue, maguta nĩmo maingĩhĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na maguta thĩinĩ wa mwĩrĩ tũkoragwo na two types of adipose tissue. He marĩa manyitaga the vital organs, magakorwo nĩ macikunĩkĩirie. Ciakunĩkĩrwo nĩ maguta mau rĩ, pancreas kana ĩno tũreta rwariũngũ ĩrĩ inclusive rĩ, ndĩhota kũruta insulin ya kũigana. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ compressirwo, yaheo maguta maingĩ, ona kũu thĩinĩ no ĩkorwo na extra adipose tissue. Koguo insulin ĩkaga gũkorwo nyingĩ harĩ andũ arĩa mena a lot of weight. Yes. Mũroreri wa Kameme TV ngĩkihoka atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthoma ũndũ ũmwe kana merĩ na gũgĩtaũkwo mũno makĩria ũhoro ũyũ wĩgiĩ makĩria ũhoro wĩgiĩ diabetes, na kĩndũ ndakĩnyita mũno he ndagĩtarĩ nĩ tũkĩrore kĩrĩa tũraikia thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ, na wagĩthiĩ thibitarĩ wathimwo at least cukari waku no mũrego nĩ ũkorwo wĩ 5 to 7, ũngĩkĩra hanini he 7 wĩ pre-diabetic, na no ũkorwo ũgĩtharwo, no ũkorwo ũgĩtuĩka kĩndũ kĩretwo no ũkĩrivaco, ona pancreas yaku kana wariũngũ rĩkorwo rĩkĩruta insulin ĩrĩa yagĩrĩire, na ona konyo kireti hau ndugakigwo wina thina tondu no agithii na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ nĩ egũtũtarĩria ndawa iria mũndũ angĩkĩheo, no na lifestyle kana mũtũrĩre ũngĩkorwo ũgĩikara nĩgetha ũkorwo ũkĩhota kũdeal na mũrimũ ũyũ wa diabetes. Nĩtũgĩthiĩ na mbere, no ndathi na mbere na gũkũrikania nĩ gũkorwo ngĩkĩnengereria mũndũ kĩmanjĩka gĩake kĩa mbeca iria ũgũkorwo wĩhotanĩire gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Woya thimũ yaku ũthiĩ harĩa he M-Pesa, wĩkĩre paybill hũthũ mũno makĩria ya 5703131 5703131, account name wĩkĩre pata, mbeca wĩkĩre ciringi 100. 5703131, account name wĩkĩre pata, wĩkĩre ciringi 100, na ningĩ gũkorwo gĩkĩnengeria mũhotani witũ mbeca ciake kahinda gatakĩrĩ kũraihu ciringi 100 rĩrĩa gũkorwo gĩkũnengeria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Na tũgĩthiĩ na mbere no ndĩrakũmenyithia ciringi Edinburgh College of Medical Health and Science, Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies, thukuru wa kĩrĩu mwena wa Murang'a Town, wĩ kũndũ kwega kũhoreru gwa gũthomera, na library na nĩ cia kĩrĩu, na lab nĩ cia kĩrĩu, na hostel cikĩrĩ okuo, na nĩ marĩ na intake ya kothi itiganĩte cia diploma na cia certificate, na nĩcio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hairdressing na beauty kana cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Nigetha wĩke diploma in health sciences ũrabatara grade ya C plain, nigetha wĩke kothi ici ingĩ ũrabatara grade ya C minus, na nigetha wĩke certificate grade nĩ ya D plain, nacio artisan courses nĩ D gũcoka nathi. Fithi nĩ hũthũ mũno makĩria, na no ũrĩhage o kahora. Mena intake ĩrĩa gĩthiĩ na mbere ya September, na ũngĩenda kwaranĩria nao no ũmahũrĩre thimũ kũgerera
0711 607 607 0711 607 607 kana maceremwe na wa Murang'a town kungethanira na Murang'a University kuni kuo makire kana kimahurire thimu nigetha ukorokeraniria nao Edinburgh College breaking barriers na nonyere tugithie na mbere na kwaraniria na ndagitari nigetha agithie na mbere na gututariria uhoro wa murimu uyu. Okay. Antu akiuga andu aria me ugwati-ini ndio kana ni wakirikana hena andu angi me ugwati-ini wa gukorwo makigia murimu uyu wa diabetes. Aya nyongere njuge andu aria matekaga exercises ni tugutengera ni tugwika jogging tondu ukoragwo ugiteithiriria mwiri waku ku offload glucose kana cukari uria thiini wa thakame. No noguo tengeraga kana ugeka jogging kana dancing ugathithina. Ukoragwo ugicina energy nyingi muno kuria cells-ini. Koguo riu cukari ucio ni ugutwika offloaded kana ni ukurutwo kuma kuri thakame woingire into the cells nigetha ugikuhe energy. Koguo kwaga gwika exercise ni kuracungiriria murimu uyu wa diabetes. Ndagitari ona gukiwalk o muthenya ni wega na ikoro no hanini ukaigwa ni wacina maguta. As long as wa walk distance ginya waigwa ni wathithinari, that is good. Ni guteithiriria gucina glucose kuria thiini wa cells na ria glucose itigarite kana cukari uria utigarite wi thakame-ini ri uka offload ugathi kuria thiini wa cells. Koguo exercise ni part ya management ya pre-diabetes. Ono ngiko wi diabetic na ni ureka exercise, sincerely speaking ni ukuhota ku manage. Tondu thina uria ukoragwo ri ni uranyua dawa na no urehuririria carbohydrates nyingi tondu nutritionist ni homokaga makajia gututara uria twagirirwo gukuria. Angikorwo no urahuririria carbohydrates nyingi ri gutiramakania dawa iria uhetwo however strong kana ni ya kambuni iriku kana iriku na no urehuririria carbohydrates cukari undu gatwika well controlled. Koguo ni twike exercise to reduce carbohydrates na ni tukuhota ku maintain cukari haria wagiriire thiini wa thakame itu. Riu tuyuria atiriri hindira mundu ena cukari ri na ndarathie thibitari ri kana ndarafuatirira dawa iria hetwo ni ndagitari ri ni mathina mariku riu mangiingira na motwitaga na githungu complications of untreated or unmanaged diabetes. Ni mathina mariku mekugia. One ni magia na thina witagwo kidney failure. Haria mbere ni tugire atiriri mwiri ni uri njira ya ku offload kana kunina glucose thiini wa thakame na ni through the kidneys. Kidneys cingitwika overworked irutithio wira muingi na ikinyaga handu ona cire wikagoma ikauga ni ndiri kuruta wira na riu niho riu cukari ni wingiraga na kidneys ni cia failure makaenda up gwiko kindu gitagwo dialysis. So muthikiriria kana mwiroreri ndukareke cukari waku wingihe ika exercise reduce carbohydrates nigetha to save kidneys ciaku. Okay? Another thing ni mathiaga into kindu gitagwo ketoacidosis. Ketoacidosis ni ritwa inene no ni ihuthu muno. Tugire atiriri ati kidneys iciri mwiri uyu ri ni urietha cukari kuma kundu kungi agikorwo cukari ndurakinya thiini wa cells na no uraria carbohydrates. Haria riu niho muscles cianjagio kurutwo cukari uria waigirwo nigetha itwike another alternative ya cukari thiini wa mwiri. Na muscles ni irutaga kindu gitagwo ketone bodies. Riu icio ni protein kind of ithiaga thiini wa kidneys na ni iguthukia. Cingiingiha thiini wa mwiri murwaru ayo thia into case tureta ketoacidosis akagia acid nyingi thiini wa mwiri na ni akugia nginya kindu twitaga muscle pulls kana muscle cramps. Okay, tondu ni kuingihire acid thiini wa muscle iria na itirarutwo ni kidneys ni ifailire. Koguo riu akagia na muscle pull. Another complication ya untreated diabetes ni kindu twitaga neuropathy. Neuropathy ni ria tugaga uraigua kihea kuria makinya-ini. It is a very common problem ya andu aria mena cukari ni tondu cukari first of all ni watwikire toxin. Ni uthukagia nerve toria njugire urathukia nerve ya maitho mundu akajia kuona marundu na kukuria maguru-ini extremities rita moko na maguru na kuo cukari waingiha thiini wa mwiri nerves icio ni ciuragagwo kana igakwa igatwika destroyed akajia kugia na sensitivity nyingi kuria gukajia kuhiana araigwa pins and needles. Murimu ucio na githungu tuwitaga neuropathy secondary to unmanaged
diabetes. Yes. Okay. Yeah. Ndagĩtarĩ twagĩrĩirwo nĩ tũtanakĩrehe ndawa twagĩrĩirwo nĩ gũthimwo cukari. How often? Yes, how often? Kana mwaka kana ũrĩa ũthiaga normal check-up. Yes. Okay, tutikuga as per ũrĩa ũthiaga normal check-up. The reason, I mean, the movement wajia kuigua signs and symptoms icio tuheanire haria mbere ta excessive thirst, no ukorwo kigwa kunogerera, ni no juge depending na age yaku ri, no uthiage every week kurora. Tondu ni kaba uthii ukore utari na murimu uyu rather than utoire mwiri na nduramenya. So I would say every week that does not cause any harm. Ona ngigura kamacini ukorwo nako nyumba ri wirorage ri ni kega. Na nyongere njige ati no ni sis aya me diabetic already ri gukorwo na kamacini gaka thiini wa mwiri wa nyumba yaku ri ni very much important. Tondu ni turona handu andu maranyua dawa mwiri orimwo ka resist dawa ici na cukari ucio ugashoot. Koguo wina kamacini gaku nyumba ri ni ukuhota gwithima no menye atiriri cukari wakwa we iguru reke thie ngone ndagitari tondu andu amwe ni marokira magakora mathire into coma tondu cukari ni urahaicire urathie iguru. Yes. Na kamacini kau ni kare thecagwo haha within 2 seconds gakaruta results no gakorwo gikona. Yes. Na ni gakiguragwo handu thini wa makemist. Yes, thini wa makemist. Muno tugithii na mbere ni wagweta ri uhoro wa dawa mundu athondekagwo atia ona kaingi tondu nitugukeranirie nayo kanje diabetic ingi ni uhoro wa management guthiaga atia ni gutuka ni wajia kunywa dawa. Okay. Tugire hena prediabetes. How dwambaga gwikirwo into drugs immediately. Na nikyo turakira mundu agirora muno nigetha ungikorwo wi haha prediabetes ri ndugekirwo dawa-ini. But now watuika diabetic haria cukari ni uragutha 10 ugathie all the way to 20 how ri wanjagiririo dawa. Na kwi handu ingikinya ningi dawa irege name ciarega riu ningi ugekirwo into insulin. Koguo kona mundu uyu ni aranyua dawa arambire aranyua dawa for a long period of time ta mwaka mugima cukari urarega gutuika controlled akagia my infections koguo riu agatuika introduced kuri insulin ya gwithesha. Yes. So ogo niguo yagirwo ni gukorwo igithondekwo na dependaga uria kuthukiire thiini wa mwiri. Yes. Okay. Na hi ndagitari dawa ici ni hihi side effects na mundu angiona mathina ta muno neguo ni guthii thibitari immediately. Yes. Waheo dawa hihi ukona ni iraguthukira wagirwo ni guthii immediately. Ungeheo dawa non-cis wone dawa yo dra control cukari ri wagirwo ni gucoka kwi ndagitari waku umwire cukari ucio nduratuika well controlled tondu ni ukiheagwo nginya chart ya kumonitor cukari waku o muthenya wakorwo ndiratuika well controlled ndagitari agireire we have the ability tugagucenjeria dawa kana tugaku introduce kuri insulin ugacinywa hand in hand. Yes. Now dawa icio yes na ile complications na no tugaga benefit outweighing the risk. Kaba gukorwo na mathina mangi na ndugakorwo wina cukari muingi tondu cukari is more critical gukira side effects. Taru hari athuri ni hakoragwo na kindu gitagwo uthuri ugathirathi tugitaga low libido na githungu kana ki medical. Kaundu kangi no makorwo makigia na infections thiini wa mwiri muno. Okay? So dawa ni nyuo kuringana na uria ndagitari aciheanite na tugaga okorwo werwo unywe dawa maita meri muthenya ri thaa 2 na thaa 2 utuku. No wonaga arwaru ungi anywire thaa 2 arenyua thaa 5 agikoma. So that dosage framework ni yagirwo ni gukorwo ikifuatirirwo okorwo ni thaa 1 kiroko na thaa 1 hwaini ndu akindu twitaga drug half life. Ndagitari gwenda ututirihere no gitutirihere ngurumba kuria tiri hena irio iria ni wagweta carbohydrates icio nicio mundu agwo ni ku avoid hi hena indo ingi ta hiyo na iconic drinks na kintu agwo ni ku avoid na ugiturikiriria ututirihere na mundu angenda gukona gikuona ko. Okay, nonsense. Hari drinks foods or drinks ciena refined sugar sweeteners icio ni twagirwo ni kuiga kando. Twagirwo ni kunywa utuike murata wa mai maita maige ni ukuhota kwigiriria kugia tondu ndrongerera cukari muingi thiini wa mwiri waku. Ndimere njitagwo Dr. Kamunge na mundu ngienda kunyona namba yakwa ya thimu no iria heanaga 0721 902 613 na dimeshokerera ringi 0721 902 613. Thengio muno. Asante sana ndagitari na ni ngatho muno na niguka na kwirutira na gututhomithia ni twacokia ngatho no gicoka umageithie muno makeria. Asante.
Muroreri wa Kameme TV gakihoka ati ni watigwo beta hari ria tugwikorete na ni wamenya maundu meri matatu megie murimu uyu wa diabetes no ria ukota gwikara naguo na kiundu wa beda kinyita ati ni wega muno gugikaga exercise gutembea ukaigua ni wacina mwiri maguta thiini wa mwiri waku tondu orio wacina maguta niguo wacina excess sugar ona ikorwo wi pre-diabetic haria wakiria tondu twendirwo kithimi kiega ni between 5 na 7 ukikiria 7 hanini wi pre-diabetic na no uhote gukorwo ugigitharo no na ngikorwo ni ukiritie hau ni wega wone ndagitari no hote gukorwo ugigiteithika tugigithie na mbere guku thiini wa Kameme TV na no ndirathi na mbere na gukuririkania ati na ciringi 100 nyitireire uguo ciakuwe mwiroreri wa Kameme TV na gukunegeria kahinda gatakiri kuraihu oya thimu yaku nigetha hote korwo ukihotanira mbeca icio wikire 57031318 ita pay bill yaku account name wikire pata mbeca wikire ciringi 100 57031318 account name wikire pata ucoke ugikorwo na kanya ga gukihotanira mbeca ciaku ciringi 100 mbeca baribari iria ngukorwo gikunengereria guku thiini wa Kameme TV tugigithie na mbere na kwa ihinda riri twambukire ucenjania wa mbeca bururi-ini ri ugitaria atia ni wa bata muno makiria reke twongere tukirore uria gugiikaire mbeca iracenjanio atia tugucoka thutha kahinda gatakiri kuraihu.